ni mwaka umwe kuma riria gakenge ga Kameme TV gaciarirwo na kuma hindiria Kameme kanjirie kwi mashabiki mumenyerete gukoragwo mukimaigua TV-ini makihura thimu no mutiri mwamona na nikio muthenya wa umuthi turatuma thabari kinyagia matura-ini tumamenye tumone ina tukimaigue. Turambiririe na kaunti ya Kiambu, tauni ya Thika, haria turacemania na muthuri mwikeneri na withondekeire ritwa mwena uyu ti undu woteti aca amuwe ni muhuri thimu woma gwa Kameme TV. Hamali twa mwaka njitagwo munyire wa waya kuma mwena wa Bishop Jokali mwena wa Thika nditanagio guo waya ti ritwa ria muthe ni Kamau no nditanagia na waya nigetha ati ona mundu agiuka oria munyire wa waya ni ekwiro waya ni munato ni wiro ria ndutaga ni ndita shabiki woma wa Kameme mwena wa Thika menyakanite through Kameme TV no maigua mundu ucio ria to munyire wa waya makenda nginya kumumenya na moka makona ni mani munyire wa waya na ngamahe service ria ciagiriire na magathi makarehe andu na tondu wi shabiki wo mari ndukigeithie area tatu geithie mundu gwitwo Ngura wa Thika tereba muya kigamba wa Mbugu Susan Kuria Recho Njenga na njoke njuge Mwangi wa Kanopi magaithikire o hau na ndingikiriganirwo ni family yakwa ndi mundu ariganagirwo ni family yake na tondu ni wageithia shabiki ogwitwo Ngura wa Thika tukoya ikinya ria gwethana nake oguku Thika haria turacemania nake wira-ini wake wa o muthenya wa kwendia nduka. Marito makwa njitagwo Joseph Ngura wa Kamande riria ucambiki njuikaine ta Ngura wa Thika tondu ndihingaga wira tene tha igukinya tha 2 cia hwaini riria Kameme TV turehagira mohoro andu haha macambiki maguku mwena wa Thika ndereba haha amatara sako na arutia wira othe amatara sako nimeukaga haha cia handa tha 2 nigetha ndimahingurire news cia Kameme TV matuike a kwirorera ona riria kwina tupindi twega ta mande uguo nimokaga ngamahingurira gatumia karogi muthenya wa keri naguo aingi na ona mendete ndonga ona nimokaga aria mendete taranda muthenya wa gatatu ona nimokaga ona aria mendete ngahia cia wendo muthenya wa kana oguo mundu kipindi kiria ndete nginya muthenya wa gatano riria turehagirwo kipindi kia kigoco Kameme TV othe nimokaga na muthenya wa Sunday kipindi mendete muno ona kio gitagwo tuikaranie aingi haha ona ndihingaga wira matarikitie kuona kipindi kiu nigetha magatuika ha kuinuka na nima tondu ni ukihinguragira andu a matatu ceceni ihurani ya Kameme TV meroreri ni tafarira iriku imakenagia muno muno gatumia karogi ndike no ndienda gutira ari tojitagwo James Ngomo kana Ngoma kamtumia karogi ina kigwa TV ciakwa ciothe cia Gatundu Gardens ciiroragirwo Kameme na muno makiria kiria gitumaga merorere Kameme meroragira muno ni undu wa news cia Kameme ni iheanaga uhoro wa ma itekwo exaggerate maundu ona ni mateithitie na kumenya uhoro wa gwikama ujuria wa biashara kumaruta mitugo na kumamenyithia uria bururi urathi na mbere nie hoya yakwa ni Kameme tafadhali thiei machinani na thiei pio joye urano nayo pio ginyeni no kaimana kuma haha tugathie nginyagia kaunti ya Naikuru mwena wa Pipeline haria turacemania na shabiki wigatu na muhuri thimu wo maceceni-ini ya Kameme TV tiongi ni Sami wa Samtech uria uratutariria thiri iria ahuthagira eta shabiki niguo gutigirira thimu yake ni yaingira kiugo ni 1 2 3 4 na game huraga na thimu ithano niguo o namba okorwo ni line ya Safaricom ina Safaricom niguo angiaga kuoya Airtel akihutie no engi no nie akihutie no engi bado no nie uguo thiini wa thimu icio uguo 4 kana 2 imwe no nginya ikorwo ni yakwa uguo ni no nginya nja no yo uguo ni thiri ikoragwo iri ya macambiki gweoka ni wamenya amwe a macambiki aria tumenyerete okuonaga kana kuiguaga TV-ini makihura thimu oriri turakungwira mwaka umwe wa umemerekia wa Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi Kameme TV muthegi wa ruriri njitagwo Njenga wa Wambui.